Kwa ihinda rĩtanyihĩire mwaka ũmwe nĩrĩo taũni ya Olkalau yatuĩkire mũciĩ mũnene wa gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua, na nĩ thutha wa kaunti ĩno gũtũngio igũtha na gũtunywo taũni ya Nyahururu ĩrĩa yarĩ na wabici ciothe cia kaunti ĩno. Ndarora ndĩrona ũcenjetie na njĩra ya magegania na ĩgathakara ĩgatuĩka nĩ headquarter na ĩkoneka nĩ headquarter ona aikari a Nyandarua mangĩtĩĩra kuga nĩ heo. No ĩndĩ thutha ũcio thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti nĩ ciambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthondeka taũni ĩno ya Olkalau, na kũringana na mũingĩ gũkũ kwarĩ kũiyũire gĩthaka kĩnene, no ĩndĩ rĩu marauga nĩ kũrĩ na ũthiũ mwerũ. No ĩndĩ twanairwo twagĩtuĩkire Olkalau nĩ yatuĩka headquarter, yarĩ taũni ĩna gĩconoko tondũ andũ nĩ marigagwo ona ũngĩoririo headquarter yanyu nĩ ĩrĩkũ wathi counties iria ingĩ nĩ waiguaga thoni kuga Olkalau, tugaga Nyahururu. Gwĩkĩrwo gwa kambũro, gũthondekwo gwa barabara itiganĩte nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macenjetie ũthiũ wa taũni ĩno. Nyũmba ici nene hamwe na ingĩ iria irathiĩ na mbere na gwakwo nĩ kĩonereria kĩa atĩ taũni ĩno ya Olkalau nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcenjia na njĩra nene, kuona aigithia ona nĩ mambĩtie gũka gũkũ. Taũni itũ nĩ thondeke wega na nĩ tũroria ona county government ĩke ũguo na taũni iria ingĩ ciothe twĩnacio thĩinĩ wa Nyandarua. Aikari aya maugĩte makoretwo magĩthĩnĩka harĩ gwetha motungata matiganĩte kuona matingĩthiĩ mwena wa Nyahururu, no ĩndĩ marauga waki wa wabici itiganĩte cia thirikari gũkũ nĩ ndeto ĩmahũthĩirie mũtũrĩre na nĩ ũndũ ũkũrehe ũtungata wa mũingĩ hakuhĩ nao. Kũringana na Hana Ndugire ũrĩa nĩ mwene kandarathi ũrĩa ũkoretwo agĩthondeka taũni ĩno, oigĩte hau kabere taũni ĩno ndĩngĩarorekire nĩ ũndũ wa gĩthaka kĩnene, no ĩndĩ wĩrutĩri wa mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩheo mawĩra ma kũmĩthondeka nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa ũtheremu wa taũni ĩno. Nĩ njiguaga mũndũ akiuga he Karau nĩ acenjirie, gwatũraga thabai, gũtirĩ mũndũ tonaga nĩ gũtheru. Na nĩ njũĩ ona thirikari no ĩkenaga. No ona kũrĩ o ũguo Hana arauga ndũkoretwo ũrĩ wĩra mũhũthũ, akiuga makoretwo magĩtũngana na mathĩna kĩondo rita. Tondũ rĩngĩ nĩ kurire, kwaura rĩ, harĩa tũgũthondekete rĩ, bado hacokaga ĩrĩa hauma, ningĩ tũcokaga gũcokera rĩngĩ, ona kwĩ hĩndĩ tũthondekaga ona maita matatũ. Amwe a aikari arĩa marutaga wĩra ũyũ na ũrĩa makĩria ũkoragwo ũrongoreirie atumia, mbeũ njĩthĩ hamwe na andũ arĩa marĩ na mawathe matiganĩte nĩ matũgĩirie waki ũyũ makiuga haha nĩo makoragwo makĩyonera ũboco wao wa oro mũthenya. Mawĩra macio nĩ mekũhota kũnyitĩrĩra atumia aingĩ tondũ cũcũ nake noguo ekũhota kũnyitĩrĩra atumia aingĩ arĩa maikarĩte nja wa thirikari, tondũ ta rĩu ta ithuĩ tũrona twĩ nja wa thirikari nĩ gũkorwo tũtirĩ yuthi-inĩ na tũtiratarwo gwa kũru. Na kumana na ũguo mũingĩ ũyũ nĩ ũtarĩirie matanya mao o rĩrĩ nacio tabarĩra ingĩ itiganĩte irathiĩ na mbere gũkũ taũni-inĩ ĩno. At least mabici mothe moke gũkũ nĩguo okorwo nĩ ta ibandĩ, mbathi, maũndũ macio mothe marĩa tũtang'etha Nyahururu, at least tũkorwo tũkĩgĩra o gũkũ. Wona mĩako ya thirikari ya kaunti hamwe na thirikari nene yarĩka gũkũ thĩinĩ wa taũni ĩno ya Olkalau, nĩ ndeto mũingĩ ũyũ ugĩte nĩ ũkwarahũra ũtungata na njĩra nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gũkũ Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.